twambĩrĩrie gĩthomo gitũ gĩa kerĩ. Tũkwenda gũgũtĩĩa mũno Ngai witũ nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku ona tha ciaku nyingĩ Ngai. Kuona atĩ no mweke ũtũhete mũthenya wa ũmũthĩ gũkorwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku Ngai. Nĩ tũgũgũthaitha wĩtĩkĩre tu magongona marĩa mothe tũgũkũrutĩra mũthenya wa ũmũthĩ metĩkĩrĩke harĩ we Ngai, nĩ ithuĩ tume tũrathimĩtwo nĩwe mũthamaki mwega. Amũkĩra ngumo na ũgacina gĩtĩo o ũndũ-inĩ wa gũtũhe rũtha gũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nawe ũtũũre ũtĩĩtwo na wambararĩtio nĩ tondũ wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru na rĩa Mũrungu Jesũ na rĩa Roho Mũtheru tũhana twacokia ngatho. Amen. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩ wega kuuga atĩ nĩ mũthenya mwega Ngai atũhete gũka thĩinĩ wa nyũmba yake, na tondũ wa maũndũ manene twĩkĩte na ũndũ wa gũtũiguĩra tha. Koguo rĩrĩa twĩ gũkũ tũigue tũrĩ andũ maigĩrĩirwo tha nĩ Ngai, tũmũgocete Ngai na tũmũtĩĩte Ngai nĩ tondũ wa gũtwenda na gũtũiguĩra tha. Nĩ tũkwambĩrĩria na rwĩmbo rwitũ rwa mbere, mawĩko maku we Ngai. Mire muthenya ũmũthĩ tumuoshe tumuthathaie nĩ ũndũ wa ũtugi wake. Makofi mazuri kwa Bwana Yesu.
Kiũngano-inĩ gĩkĩ atheru mongana nĩthani njare ya mũgate wa muoyo mũgai-inĩ roho wagaĩrwo nĩ hitho ũkũinũka ũmũthĩ nĩahete mũgate gainũka maitho nĩahire rũto naima narĩ rũgendo-inĩ matia mũmenyaga nĩahete mũgate gahingũka maitho tũrĩaheire ruto magenie mau marĩ rũgendo-inĩ matia mũmenyaga na marĩa mũgate matimo. Makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Jesu mũthamaki wa thĩ na igũrũ nĩwe thayũ wakwa na gĩkeno gĩakwa narĩ rũgendo-inĩ nĩ mũgate akĩhe muoyo ndakinya igũrũ atĩ nĩ mũgate ngahingũka maitho tũreheire ruto makinyie mau marĩ rũgendo-inĩ matia mũmenyaga nĩahete mũgate ngahingũka maitho marĩ rũgendo-inĩ matia mũmenyaga mũgate makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega, nĩtwakũgoca tũgũrĩ mwega, nĩtwakũgoca tũgũrĩ mwega. Makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Ninyonete wĩhitho mũrũ maru-inĩ cia mwene hinya naguo thayũ waiyũra ngoro-inĩ thayũ wa Ngai nyũmbi. Ninyonete wĩhitho mũrũ maru-inĩ cia mwene hinya naguo thayũ waiyũra ngoro-inĩ thayũ wa Ngai nyũmbi. Mathĩna moka baracera anyitaga na guoko gwake akakuua na moko kenda yaya kaurũka wendo-inĩ wake. Mathĩna moka baracera anyitaga na guoko gwake akakuua na moko kenda yaya kaurũka wendo-inĩ wake. Rutĩte kĩhandarĩ nakĩo akajiyũria gĩkeno nduma nene akamĩtũtheri nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩake. Adunyĩte kĩhandarĩ nakĩo akajiyũria gĩkeno nduma nene akamĩtũtheri nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩake. Mathĩna moka
nigahotana nyodo nigahotana todo nigahotana nihinya wa Jehova munene wa taonyitete nihinya wa Jehova munene wa taonyitete todo nigahotana nihinya wa Jehova munene wa
hatire handu hega kwihitha otiga thakame-ini yaku mwathani hatire handu hega mwathani otiga iguru waku mwathani thakame-ini yaku niguo kwina uhonio mwathani thakame-ini yaku niguo kwina uturo uria mwega Ngai thakame-ini yaku niguo kwina maundu maria mega mwathani uguo niguo taumbura rucini ruru rwega mwathani Ngai tuhitha mathagu-ini maku Ngai tuhitha thakame-ini yaku Jehova Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi rucini ruru rwega mwathani twina ngatho ni maundu maria twikire mwathani Ngai kuma gukire mwathani ni twikite maingi mwathani no gatugitira na maundu mothe moru mwathani na makiria gatukinyithia kigairo-ini giaku mwathani Ngai tutugirie na twamukiria ritwa riaku ni undu wa mawiko maku Ngai tutingihota kumatara rucini ruru rwega ni maingi na mamagegania mwathani Ngai uratutuire matigari mwathani Ngai tukagatha ritwa riaku na tukariambararia mwathani tikwagirira gwitu Ebeneza ti uria tugwikiire maingi mwathani otigane tha ciaku mwathani Ngai amukira ngumo amukira na rugoci gaturume ka uthingu twanyiha giti-ini giaku kia unene mwathani ni utuhetie ugima wa mwiri Ngai ona gutuhe kihumba mwathani ihakio na rimwe tariho ona makia mwathani tha ciaku gwira tha Yesu makofi tutingihurira Jesu witu ruhe tuikarite thi tusimame Yesu makofi tusimame tusipigie Bwana Yesu makofi nigetha aria maraikira makoro maikira tupigie Bwana Yesu makofi yes ni hinda ria kwaya